Horo waku mwiroreri gakunyita ugeni na ngehoka wi thayu na wi mwega o kuria guothe uratwirorera uri na nie njitagwo Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chumamoto TV na muthenya wa umuthi twoka guku mwena wa Ngoigwa twoka turi aingi twoka twina TV stiganite twoka na Castro Media twoka na Kikusta TV ni twoka na Kihoreri Updates ni twoka na Kish wa Muthoni nigetha tukorwo tugikumemerekeria rugano rwa muthuri ukiri haha otoguo murakiona akiri na thina na gwithnia kwa gitutariria thina wake no I think ni tumor ni uko gitutariria wega toto igona tigutinda tukiproof nigetha tuketo ni twethete hinda inene ni aturireire muno twakiuga ni wega tuke nigetha tukimuteithiririe ndagika ino tukiri na kanya na we one nigetha nawe ukikono teithio o wothe ukorwo kimuteithiriria nigetha agikorwo agithie ugithondekwo kana ugithinjwo ringi ni agutariria niki kiragibatarikana nigetha maundu macio mothe makorwo makihanika kwa ndagika ino niwe ngunyita ugeni agitugeithie na agitwire maritwa make na agitaririe twi mwena uriku karibu sana Hamari tuma kwa jita Samuel Njihia Mwaura kuma Gatanga Murang'a na thaici ndi Thika. Samuel Njihia Mwaura Yes kuma Gatanga Gatanga mwena uriku Ithanga kuma Ithanga na guku thaici wi Thika twi thaici ndagika ino twi ndakwa twi mwena wa Ngoigwa guku nikuo ikaraga guku nikuo njikaraga nikuo rutagira wira ino tutaririo ruta wira uriku uta wira kwa Githii lakini not mwira mwega toro rwa rukungu ni ndutaga rimwe ndina ruo no tutaririe ringi na miaka igana kana ni uhikanetie na tana kimenya rugano rwaku rwa Nyandwari ke njuge ni ndina miaka 29 na ndina mutumia na mwana umwe kana kamugetagwo ndikugweta ritwa no na ni murimu wakwa wambirie ni guka wokire lakini ndutite growth ya mbere neno ni gucokora acokire no tutaririe wambirie atia murimu wambirie tari gathundo na ukineneha no kwa hinde tutiari no hoti turaciari makwa makure ndiri o munini na makwire tutari no hoti na bura sako matiari no hoti o wothe murimu uyu utuika munene tono waire guruto ndiri o mwana riu okire kuruto mweri wa 2017 na ni gucokora acokire tondu ndagitari uria anjikire ekire wiki tondu atene na ndagitari wa ritho na wa kanua na wa kuthondeka uthio riu ni nyonete ndagitari kuma Iria na akauga uthio wakwa no ucoke nomo okorwo no munyitirire tondu marete mirioni 2 no uthio wakwa ucoke nomo no marauga ndare guthwika operation no gutuika gitumumu tondu ngira mwena uyu wothe ni urito no ngira mwena uyu ingikuria ritho riri uriri ni riurite ni rirehoya andu a wendi mwega mundeithie njiko operation ni ya mwisho ndigate maitho tondu ino ni njira ya gute maitho tondu ni ndi no hoti na ndi na anything ingĩendia tutire na mugunda uria ingĩnyita nyendie na ndi na kila kindu hino ambe uheana namba yaku ya thimu haha utanatũmba gũtwĩra nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ njuge namba yakwa ni 0311 44 39 68 icokera rĩngĩ 0311 44 39 68 ĩrutaga marĩtwa marĩkũ ĩrutaga Samuel Njihia Mwaura 000 0311 44 39 68 011 44 39 68 na ĩrutaga Samuel Njihia Mwaura na nĩyo namba ĩyo twandĩkĩte haha YouTube nĩ wega tũkĩnyitĩrĩre Samuel akiuga nĩ mwanake wa mĩaka 29 ona agĩkorwo nĩ agĩkĩhikanĩtie nĩ mwanake mũnini agĩkorwo agĩkĩnyitĩtwo nĩ thĩna rĩu ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ Samuel njuge mũrimũ ũyũ nĩ nguruthi na nguruthi ĩno nĩ gũkĩra ũkire ngiaciarĩtwo nayo na njuge nĩ ndĩte mwena ũyũ wothe kina itũrũ ĩhutĩtie kina ritho ya mwena ũyũ
ya kuhutia ritho rĩrĩ no me aruta ritho rĩrĩ no kũrangũra. Is it painful? Eke njuge ona ndikomaga. Eke njuge ũtukũ no njũkĩra maita ta matatũ kana mana kunyua Panadol, kunyua haraka, dawa ĩrĩa ĩngĩthuria kidogo no kaĩ itihoraga. Kuna riũa ningĩthiĩ tondũ wa ũrugarĩ na gũturwo. Na thaa ici nĩ kĩĩ kĩrabatarĩkana nĩgetha nĩ ũrabatara gwĩka operation kana nĩ kĩĩ kĩra India ũrathiĩ gwĩka atĩa? Ndĩrabatara gwĩka operation tondũ tũrageria kũ-save ritho rĩrĩ rĩngĩ tondũ tũrerwo twarega kwĩhĩka already growth ĩyo nĩ ĩhutĩtie ritho rĩrĩ rĩngĩ ĩtigĩte handũ hanini ona rĩrĩ rĩhingĩke. Na ndĩrehoya rĩtigakinye hau tondũ hangĩkinya hau agai wĩite ũkue ũkĩra ũtuĩke gĩtumumu tondũ ũtuĩke kĩndũ kĩruo ũkĩona ũcoka ũtuĩke gĩtumumu. Rĩu andũ aya maratũrora haha ũngĩenda kũmera atĩa? Niĩ ingĩmehoya mũni-save ritho rĩrĩ rĩakwa rĩtikore tondũ ũtuĩke kĩndũ kĩruo ũkĩona agai ũguo ndĩrona na rĩmwe ũkĩra njoke ndũre maitho merĩ. India ũbangĩte gũthiĩ rĩ? Njĩrĩtwo ndona mbeca no thiĩ anytime ona ingĩona rũciũ no thiĩ ona India ĩyo tondũ gũtirĩ kĩrĩa kĩramana nĩ mbeca. Na thaa ici nĩ mũhotete rĩngĩ gũcokanĩrĩria nĩ mũhingũrĩte paybill kana kĩ? Nĩ tũhingũrĩte paybill na tũkahingũra paybill na namba ya thimũ. Paybill nĩ ũmĩũĩ kana tũkũhũthĩra namba ya thimũ? Ona paybill nĩ ndĩmĩũĩ. No miuge? Nĩ 48 128. Ĩyo nĩ business number? Till. Nĩ till number? Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gaka harĩa ũguo. Ĩno nĩ Samuel Njihia Mwaura from Thika Medical Appeal. Few days now. Nĩ till number. Till number. Ĩno nĩ till number. Till number nĩ 48 12 857. 48 12 857. At account name Samuel Njihia. Ĩno nĩ paybill kana nĩ till? Nĩ till. Na account name account name nĩ rĩtwa rĩrĩa ĩkũruta Samuel Njihia Mwaura. Na no ũhũthĩre namba yake ya thimũ nĩ 0111 44 39 68. 0111 44 39 68. Na wĩruta Samuel Njihia Mwaura. Koguo andũ aitũ a nyũmba no wega tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mũthuri ũyũ. Gũtirĩ mũndũ wĩtagia mũrimũ. Mũrimũ nĩ gũkorwo ũkoraga mũndũ. Na igua we aciarirwo e sawa no gũkĩambĩrĩria na gathundo. Ta rĩu nĩ wona niĩ ndingĩhota nginya kũrora ritho rĩu ũrĩa rĩhuana. Na nĩgetha tũmũhonokie kĩrĩa gĩake nĩ tũmũhonokie ritho rĩrĩ rĩngĩ rĩtigakorwo narĩo rĩgĩkinyĩrwo nĩ growth na rĩkorwo rĩkĩũra. Na nĩ wona ũrĩa umbĩte nginya kũruta wĩra no gũkorwo kwĩna thĩna na nĩ iga nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩna ruo mũingĩ mũno. Na nĩkĩo naniĩ ndĩraigire nĩ ngũka nĩgetha thikĩrĩrie mũkayo wake tondũ nĩ anjethete kahinda kanene no twaiga no nginya mũthĩ tũke nĩgetha tũkũmenyithie tondũ wahota gũkorwo rĩngĩ wĩ hau na we wĩna ũteithio. Na njugaga nĩ wega ũkanyitĩrĩra handũ ta haha hena mũrimũ ta ũyũ nĩgetha nake Ngai agakũhonokagia kumana na maũndũ maingĩ tondũ ona ta niĩ ndiũĩ kũndũ kũingĩ Ngai ahonokagia. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa rĩngĩ kũndũ kũmwe nyitagĩrĩra. No wega onawe wĩ hau we watwĩrorera nĩ wega ũkahandaga mbegũ yaku handũ ta haha. Nawe rĩrĩa ũgakorwo thĩna-inĩ Ngai nĩ akaririkana. Ona no ũhande ũmũthĩ na ũriganĩrwo. No mũthenya ũgakinya ũkorwo wĩ thĩna-inĩ Ngai akaririkana nĩ wateithirie mũndũ kĩgene ta Njihia nĩ Samuel. Nĩ wateithirie mũndũ kĩgene ta Samuel Njihia kwa kuma kũrĩa Ithanga ũkĩruta rĩngĩ ciringi ngana rĩaku rĩmwe ũkĩruta ngiri yaku ũkĩruta ngiri ciaku 10 ũkĩmũnyitĩrĩra na thĩna ũngĩagũkorire kana gwanyu mũciĩ kana ũngĩakorire kwanyu mũciĩ kana ũngĩakorire mwana waku kana ũngĩakorire mamu wanyu kana ũngĩakorire mũthuri waku kana ũngĩakorire mũtumia waku kana ũngĩakorire ciana ciaku Ngai akaweheria nĩ ũndũ wa ngiri yaku ĩmwe igana rĩaku wateithĩrĩrie mũndũ kĩgene ta Samuel Njihia. Koguo o kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo nĩ wega tũmũikĩrie tũmũnyite nĩgetha korwo akĩhota gũthiĩ India. Samuel hena kĩndũ mũhotete rĩngĩ gũcokanĩrĩria? Tũhotete gũcokanĩrĩria only 57k. 57,000. 57,000 na noigua marabatara 57,000 na noigua marabatara 2 million. Koguo ona matirĩ marakinya kuota. No nĩ njũĩ we mwĩroreri we wĩ hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhota gũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ mekuona icio 2 million tondũ nĩ njũĩ eroreri aitũ nĩ andũ marĩ tha na nĩ andũ mekũhota kũmũteithĩrĩria. Marĩrie kiugo kĩa mũico nĩgetha tũhinge Samuel. Eke njuge na nĩ wega njĩrie andũ
ilo rĩakwa rĩu nĩ riumaga mahira na nĩrĩnungaga tũrake ũrugarĩ ũrĩa wothe ũroka ndahũrwo nĩ riũa no nginya rĩnunge na gĩte mahira ngĩrĩra niĩ njutaga mahira indo rĩrĩ rĩmwe tondũ ndingĩhota gũthiĩ itarĩ kanyamũ gaka na nĩ riumaga mahira na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ritho nĩ ndagũbutha rĩrabutha tondũ wa gũikara rĩbunikĩtwo na nĩ ndĩrenda kuona ta andũ arĩa angĩ na nduĩke ta andũ nomo tondũ nĩ haimbaga matatũ andũ makora ngari tondũ wakĩ tondũ ndirĩ mũndũ nomo nĩ ndĩrehoya andũ mandeithĩrĩrie ona nĩ ndahaimba ngari andũ makona ndĩ mũndũ wa kawaida tondũ thaa ici ndahaimba ngari andũ nĩ kuma maumaga ngari ona ũkagĩa ndaciairwo ndĩ wa ndũĩ tondũ mũndũ nĩ arakuona ũkauma ngari nĩ ndĩ wa kĩthĩ ĩno hatha mũndũ akue gũkĩra tena ũkome nĩ thĩna kũrĩa ng'ara ici gĩothe ndingĩhota kũrĩa rĩa irio soft kana gakĩmĩro ta mwana wa mũnini nĩ ndĩrehoya mũndeithie hote gũcokia mwĩrĩ wakwa wa kawaida ũthiũ wakwa wa kawaida na nduĩke ta mũndũ wa kawaida tondũ ũhana ũguo ciana nĩ ciũraga manyona kana ũkaigua mũndũ ahĩtũka ũkaigua magĩthiĩ makĩaragia ndeto ciaku ũgecokia waciaire wa ndũĩ athai gũkua handũ hakinyaga ũkeigua gũkua ũmehutĩre tondũ wahĩtũka na mũndũ araria ndeto ciaku nona harĩa hakinyĩte kinya ngakua ngoro nĩnguĩte ngoro rĩndĩ no mũhonokirie ndũgetĩkĩre gũkua ngoro nĩnjũĩ ndũgetĩkĩre gũkua ngoro nĩnjũĩ Ngai nĩ ena hinya Mr. Simon na nĩnjũĩ andũ aya meha nĩ megũ support koguo macokerere namba yaku nĩ 011 44 39 68 cokera rĩngĩ 011 44 39 68 marĩtwa Samuel Njehia Mwaũra. Samuel Njehia Mwaũra nĩ wega tũmũnyitĩrĩre no aigua kĩrĩro gĩake na ndikwenda gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaria mũno tondũ nĩ akũnjĩrĩte tũtigakorwo tũkĩaria mũno tondũ ndangĩhota gũikara handũ ta haha ihinda inene kana ndangĩhota nginya gũkorwo akĩaria ciugo nyingĩ na nĩ waigua nĩ mwanake wa mĩaka 29 ti mũthuri 29 ndarĩ arakinya gũkorwo atĩ akinyĩte atĩ gũkorwo mũthuri no korwo na mũtumia nĩ mwanake wa 29 years na nĩ wona condition yake na yambirie ro ũguo gathundo no nawe ti atĩ we nĩ harĩa Ngai rĩngĩ atakĩte atĩ no Ngai no agũspare ũngĩkorwo ũkĩhanda mbegũ yaku handũ ta haha nĩ rĩmwe njugaga ona andũ a kũhotha rĩngĩ kanitha-inĩ rĩngĩ ũkanengere andũ mena mbeca nĩ wega gũteithĩrĩria handũ ta haha nĩgetha nake Ngai agakũgitagĩra thengiũ mũno Samuel nĩ njũĩ andũ aya meha nĩ megũ support na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene cokera namba yaku rita rĩa mũico na ũmarĩrie kiugo kĩa mũico piũ mere makũnyitĩrĩre ũthiĩ India matarĩrie kĩrĩa ũrabatara ndabatara 2 million tondũ ritho rĩrĩ rĩakwa already nĩ rĩthiũ ndĩrehoya mũndeithie ndĩko operation ĩno ya mũico tondũ ndĩrerwo ndarega kwĩhĩka no ngũra maitho mothe na andũ hakũra maitho mothe ndĩrehoya wa Kenya mũtigetĩke nginye hau hakũra maitho tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru wĩ mũndũ mũgima ũkora maitho ũronaga macokerere namba 011 011 44 44 39 39 68 68 011 44 44 39 39 68 68 Simon Samuel Njehia Mwaũra Samuel Njehia Mwaũra nakwena tiro inakwena till number 48 48 128 128 57 57 na unararuta Samuel Njehia Mwaũra Samuel Njehia Mwaũra mũrori we wĩ hau ũguo nyitĩrĩra arĩa marera gũkũ thĩinĩ wa YouTube namba nĩ tũmĩandĩkĩte hau ũguo koguo nĩ wega ũkorwo ũgĩ support o kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo nasema urudie namba kwa Kiswahili rudia namba kwa Kiswahili 07 011 011 44 44 39 39 68 68 kwa wenye wana shiki tunakuja kusupport Samuel Njehia Mwaũra ambaye ako na ni tumor ni growth ni growth yes. Ambayo kuna growth ambayo imekula one side na imekula jicho already jicho moja na jicho moja ni kama kuoza inaoza na sasa anahitaji kuenda kufanyiwa operation India na anahitajika 2 million
chochote uko nacho ndio tunakuomba ili aweze kufanywa operation haraka iwezekanavyo, na ndio hii jicho yake ingine isiweze kupotea, sababu inasemekana kwamba growth already ishaanza kuguza hii jicho ingine. Nambari yake ya simu ni 011 44 44 39 39 68 68 011 44 39 39 68 68, na majina ni Samuel Njehia Mwaura. So support na anything that you have, na anakuambia ukipanda hapa naye Mungu, ikifika ni wakati wako wa vita ama ikifika ni wakati wako wa shida, Mungu atakuokoa, kwa sababu ya kuokoa maisha ya Samuel Njehia Mwaura kutoka kule Gatanga Ithanga, lakini currently anakaa hapa Thika Njomoko. Thank you so much. Unaweza tuambia maybe tukimalizia chuma hiyo chuma amekaa nayo kwa muda gani? Tuseme nimekaa ya kwanza ni kuja 26. Yes. Ikakuja gatolewa 2019. 2018. Ilikujanga ukiwa mtoto? Ilikuja ikiwa mdogo tu. Na hiyo ilikuwa imeaffect macho? Ilikuwa naona kidogo. But venye ilikuja ikakuwa kubwa, ndio ikakula hii side yote. Unaona hii side yote? Hii nyama inafaa itolewe hii yote. Ndio irudi kama mwili wa kawaida. Sawa. Sawa. Asante. Wacha tufikishe hapo, msupport na chochote iko nayo. Thank you so much we wako gitorera mwiroreri, ndakuthaitha ringi tunyitire Samuel Njehia Mwaura nigetha akorwo agithie gwiko operation na nigetha agicoke nomo na agihote kwirutira wira wake. Thank you muno, ndigukiria hau, nituthii na mbere na kumunyitirira. Njitagwo Karanja wa Gatwa, ni handu-ini ha Chuma Moto TV.